Muthiaini wa mwaka muhituku niguo ria wari mubunge wa Kieni Nemesias wa Rugongo ambiriirie kuhatiririo ni ndwari ya pneumonia, murimu uria umwagithitie thayu na kumuhinyiriria na njira nene o ati gutiri undu angihota kwikira. Ni agire na mathina ma kimwiri o ati hari hindi mumero wathingikite na hau habataire ni ahotire guthithijwo. Migunda na ngari ni imwe cia indo iria family yake yendetie niguo ehote kurugamirira ngarama nene ya urigiti thibitari-ini itiganite. Muruwe Stanley Maina agitutariria ati kwa ihinda ria mwaka umwe ni mahuthirite makiria ma ciringi milioni 20. Kahinda-ini kau akomire thibitari ni ekorire ari ICU mieri ina na thutha ucio ni ageikarire ward-ini mieri 3. It is unfortunate tondu bunge mundu ndahegwo pension ungikorwo ni rutite tamu imwe wiragwo ati ni contract yaku ya miaka 5 ukerwo we uma hau uthie. Wa Rugongo ria wari mubunge wa Kieni kuma mwaka-ini wa 2007 nginyagia mwaka-ini wa 2013 ararigitirwo mucini kwa ihinda riri na kuona nginyagia kuria ni thina. Ndwari ino irathie na mbere na kumuhatiririo na makiria o uria matuko maratiroka. Nitugucokorwo kuria bunge nigetha tuone na twa bunge peke yake andu aria othe makorwo makirutira muingi wira. Ni wega naguo muingi ugakorwo ukimenya atiriri riria mundu ucio amurutagira wira ena hinya ri riria atagakorwo ena hinya ri nawe ni wega inywe na inywe mwena hinya ukorwo mukinyitirira aria matari na hinya. Bill ya thibitari irugamire ciringi milioni 15. Family yake riu ikihocia mwihoko wao kuri andu a wendi mwega kuria ihariirie igongona ria harambe riria rigatabanio tariki 26 mweri-ini uyu turi mukawa-ini umwe guku Nairobi. Turapil kuri andu aria mweshimi warutire wira na andu a wendi mwega aria mangitikira guka tunyitanire kahinda-ini gaka nigetha umwe witu wanaturutira wira ndagakorwo ati ndalori ati kiroko ugakinya tondu aramenya gwikia no challenges iri mbere yake. Na tondu Kenyo na Kenyo cioyanagira nda aria matakahota gwikinyia ni moritio matumie uteithio wao kugerera namba ya paybill na iria ni 192369. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muiruri wa Kang'ara.